Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ wa Mwangi. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia Mwathani kĩroko gĩkĩ kĩega. Ngĩhoka na ngamenya atĩ Ngai nĩ akwarahũrire na agũkinyia hau agũkinyĩtie, na wĩna thayũ, na wĩna hinya wa mwĩrĩ, ona ũgima wa mwĩrĩ. Ona niĩ ndĩ mwega na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ gũtwarahũra, ona nginya gũtũma tũhihie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na tuone, na tũtinde, na tũikare. Ti kawaida, no nĩ tha cia Ngai. Ũmũthĩ nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ we. Tũrathoma nawe ithoma rĩrĩ, na we ũsubscribe-ĩte, ona ũcio ũngĩ ũtasubscribe-ĩte, na nĩ arathoma, na akaigua kiugo gĩkĩ gĩkĩmũrathima, ngauga nĩ wega. Ngai angĩkũringaringa, wone nĩ wega ũsubscribe, ikũrũka hau thĩ, ũsubscribe, ũlike, na ũtige thamanji. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩhoreragia ngoro ya mũndũ, gĩkamũhe mwĩhoko, ona gĩkomĩrĩria ngoro yaku, kũringana na atĩ nĩ maandĩko matheru, kuma ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai. Ngamenya atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũmanĩrĩirie, gĩtũmi thabarĩ ndaya yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe, ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka, na gũtirĩ wĩyenjaga igoti. Macio mothe nĩ Mũgĩkũyũ waugire, no niĩ ngũcoka kiugo-inĩ, tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, kuma maandĩko-inĩ make matheru, ibuku-inĩ rĩake itheru. Na we ũrenda gũtwarana na niĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũrathimĩire, tũthome ibuku rĩa Samueli wa mbere, gĩcunjĩ kĩa mbere na gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Ibuku-inĩ rĩrĩ ikũrũ, maandĩko-inĩ maya makũrũ, that is Old Testament. Ibuku rĩa Samueli, gĩcunjĩ kĩa mbere nginya gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya mũndũ ũngĩenda gũthoma na niĩ, wĩna kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ mabuku-inĩ maya makũrũ, nĩ namba 329 o nginya namba 332. Na nĩ ngũthoma, na ngĩthoma, ngwĩhoka kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũrathima ngoro yaku, kĩũmĩrĩrie ngoro yaku, na gĩcoke gũkũhe mwĩhoko, na ũmenye atĩ maũndũ marĩa ũgeragĩra towe ũragerera, managererwo, na nĩ maragererwo, na magũtũra magereirwo. No nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na guoko gwake na wendi wake mũnene mũno, na mawĩko make, agacenjeria mũndũ mũtũrĩre. Na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, kwarĩ mũthuri ũmwe wa itũũra rĩa Ramathaimu Zofimu, rĩa bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu, wetagwo Elikana, mũrũ wa Jerohamu wa Elihu, mũrũ wa Tohu wa Zufu, Mũefiraimu. Nake arĩ na atumia erĩ, na ũmwe etagwo Hana, nake ũrĩa ũngĩ agetwo Penina. Penina nĩwe wakĩrĩ na ciana, no Hana ndarĩ na ciana. Nake mũthuri ũcio nĩambataga oimĩte itũũra rĩao o mwaka, agathiĩ Shilo kũinamĩrĩra Jehova mũnene wa ita, amũhoe na amũrutĩre igongona. Nao ariũ a Eli erĩ, Hofini na Finehasi, nĩo maarĩ athĩnjĩri Ngai a Jehova kuo. Na rĩrĩ, mũthenya ũrĩa Elikana arutaga igongona wakinya, akĩhe Penina mũtumia wake, ona ciana ciake ciothe cia ihĩĩ na cia airĩtu o wa rũgai. No rĩrĩ, Hana amũheire rũgai rwake maita merĩ, nĩgũkorwo nĩ amwendete, no Jehova nĩ amũhingĩte nda. Na rĩrĩ, mũiruwe akĩmũthirĩkia, akĩmũiguithia ruo ngoro, nĩgũkorwo Jehova nĩ amũhingĩte nda. Na rĩrĩa mũthuriwe ekaga ũguo mwaka o mwaka, onake Hana akambataga agathiĩ nyũmba ya Jehova-rĩ, mũrũwe akĩrũmanĩria kũmũthirĩkia. That is, mũiruwe akĩrũmanĩria kũmũthirĩkia, na tondũ ũcio akĩrĩra, agĩtiga kũrĩa irio. Nake Elikana mũthuriwe akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũkũrĩria Hana? Na nĩkĩ kĩgirĩtie ũrĩe irio? Ngoro yaku ĩgũithĩtio ũũru nĩkĩ?
githe ndigũkũne. Githe ndikũgunĩte gũkĩra ihĩĩ 10. Na rĩrĩ, marĩkia kũrĩra irio kũu Shilo ona kũnyua, Hana agĩgĩũkĩra. Nake Eli mũthĩnjĩri Ngai nĩ gũikara aikarĩte gĩtĩ gĩake hingĩro-inĩ ya mũrango wa hekarũ ya Jehova. Nake Hana nĩ aiguĩte ũũru mũno na ngoro, agĩkĩhoya Jehova na akĩrĩra mũno, agĩkĩĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, we Jehova mũnene wa ita, ũngĩtĩkĩra kũrora wone thĩna ũrĩa niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja thĩnĩtio, na ũndirikane wage kũriganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja, no makĩria ũhe niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja kahĩĩ-rĩ, niĩ na niĩ nĩ ngakahe Jehova matukũ mothe ma muoyo wako, na gatikahutio na rwenji mũtwe onarĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa arũmanĩrĩirie kũhoya arĩ mbere ya Jehova, Eli akĩmũbara kanua. Na rĩrĩ, Hana nĩ kũhoya ahoyaga na ngoro, nayo mĩromo yake ĩgaikara ĩkĩoyoyaga, no mũgambo wake ndwaiguagwo. Tondũ ũcio Eli agĩciria nĩ kũrĩo arĩtwo. Eli agĩkĩmũũria atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩagwo nginya hĩndĩ? Eheria ndibei ĩyo yaku ĩgũthire. Nake Hana agĩcokia akiuga atĩrĩ, aca, ti ũguo mwathi wakwa, ndĩ mũndũ wa nja, wũiyũirwo nĩ kĩeha mũno ngoro, ndinyuĩte ndibei kana nganyua njohi, no nĩ ngoro yakwa ĩhoreire maũndũ mayo mbere ya Jehova. Tiga kũnyona niĩ ndungata yaku ta ndĩ mũndũ wa nja mwaganu mũno, nĩ ũndũ-rĩ, ona nginya rĩu no kwaria ndĩraria nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩeha ona gũthirĩkio kũrĩa thirĩkĩtio cinyingĩhĩire. Eli agĩcokia atĩrĩ, thiĩ na ũhoro, Ngai wa Isiraeli aroĩtĩkĩra ihoya rĩaku rĩu ũmũhoete. Nake mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, reke niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Tondũ ũcio mũndũ wa nja ũcio agĩthiĩra akĩrĩa irio, na ndaigana gũcoka gũtuka gĩthiithi. Nao magĩkĩroka gũkĩra rũciinĩ tene, makĩinamĩrĩra mbere ya Jehova makĩmũhoya, magĩkĩhũndũka, makĩinũka kwao mũciĩ kũu Rama. Elikana agĩkĩonana na Hana mũtumia wake, nake Jehova akĩmũririkana. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ihinda rĩakinya, Hana akĩgĩa ihu, agĩciara kahĩĩ, agĩgatua Samũeli. Akiuga atĩrĩ, nĩgũkorwo nĩ kũhoya ndĩkahoete kwĩ Jehova. Nake mũndũ ũcio ti Elikana na andũ othe a nyũmba yake makĩambata makarutĩre Jehova igongona rĩa mwaka o mwaka, ona kũhingia mwĩhĩtwa wake ũrĩa ehĩtĩte. No rĩrĩ, Hana ndaigana kwambata, nĩ ũndũ erire mũthuriwe atĩrĩ, ndikwambata o nginya kana gaka gagatua iria, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagatwara, nĩguo gakeyonanie mbere ya Jehova na gatũũre ho matukũ mako mothe. Nake Elikana mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩ, ĩka o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, ikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgagatigithia iria, we Jehova arotũũra arũmĩte uge waku. Tondũ ũcio mũndũ wa nja ũcio agĩtĩĩra gũthiĩ, agĩgĩikara akĩongithagia kana kau gake o nginya rĩrĩa agatigithirie iria. Na rĩrĩ, rĩrĩa agatigithirie iria-rĩ, agĩkambatia, nao magĩgĩthiĩ na ndegwa 3 na mũtu wa eba 1 na gĩtete karĩ o kanini na gĩtete kĩa ndibei. Nake agĩgĩtwara nyũmba ya Jehova kũu Shilo, nako kana kau karĩ o kanini. Nao magĩthĩnja ndegwa, magĩcoka magĩtwara kana kau he Eli. Hana agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ mwathi wakwa, o ta ũrĩa we mwathi wakwa ũtũũraga muoyo-rĩ, nĩ niĩ mũndũ wa nja ũrĩa warũgamĩte haha hakuhĩ nawe ngĩhoya Jehova. Kana gaka nĩko ndahoyaga, nake Jehova nĩetĩkĩrĩte kũũhe kũrĩa ndamũhoete. Tondũ ũcio ona niĩ nĩndakamũrĩra Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa yothe gegũtũũra muoyo-rĩ, gegũtũũra gekamũrĩre Jehova. Nao magĩkĩinamĩrĩra Jehova hau
makĩmũhoya. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Hana agĩkĩhoya akiuga atĩrĩ, ngoro yakwa ĩracanjamũkĩra Jehova, na rũhĩa rwakwa rũkambarario nĩ ũndũ wa Jehova. Kanua gakwa gatumũrĩtwo mũno njarĩrie thũ ciakwa, nĩ gũkorwo ngenete nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhonoketie. Gũtirĩ ũngĩ mũtheru ta Jehova, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ tiga o we wiki. Kana gũkagĩa rwaro rũngĩ rwa ihiga, ona rũrĩkũ rũtariĩ ta Ngai witũ. Mũtikanaconoke kwaria na mwĩkĩrĩro mũnene ũguo, naguo mwĩtĩo menyai mũreke ũmume tũnua-inĩ twanyu. Nĩ gũkorwo Jehova nĩwe Ngai ũrĩa ũĩ maũndũ, nacio ciĩko cia andũ ecũranagia ũhoro wacio o wega. Mota ma andũ arĩa marĩ hinya-rĩ, nĩ moinangĩku, onao arĩa mahingĩtwo nĩ mohetwo nginya njohero-inĩ ciao. Arĩa marĩ ahũnu-rĩ, nĩ meyandĩkithĩtie nĩ ũndũ wa irio, nao arĩa marĩ ahũtu nĩ mathirĩtwo nĩ mĩhang'o. Ĩĩ, ti-itherũ thata nĩ njiaru ciana mũgwanja, nake ũrĩa wĩna ciana nyingĩ akorwo nĩ hinya. Jehova nĩwe ũraganaga na agatũma gũtũũrwo muoyo. Nĩwe ũikũrũkagia mũndũ kwa ngoma, na nĩwe wambatagia mũndũ oime kuo. Jehova nĩwe ũkĩaranagia na nĩwe ũtonganagia. Nĩwe ũnyihanagia na nĩwe ũtũganagĩria. Oyaga mũthĩni na igũrũ, ũkamũruta rũkũngũ-inĩ. Mwagi amuoyaga na igũrũ, akamũruta kĩara-inĩ kĩa mahuti, nĩgetha maikaranagie na anene, na magayage ũikarĩri wa gĩtĩ kĩa ũnene. Nĩ gũkorwo itugi iria etirĩte nĩ cia Jehova, na nĩwe ũigĩrĩire thĩ ĩno igũrũ rĩacio. Magũrũ ma andũ ake arĩa atheru-rĩ, nĩwe ũrĩmamenyagĩrĩra. No rĩrĩ, arĩa aaganu magakĩrĩrio nduma-inĩ, nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩhotana nĩ kũgĩa hinya. Arĩa matetanagia na Jehova nĩ gũthuthwo magathuthangwo. Akamarũmĩrĩria marurumĩ arĩ na igũrũ amokĩrĩre. Jehova nĩwe ũgacirithia ituri cia thĩ, na mũndũ wake ũrĩa ũtuĩte mũthamaki amũhe hinya. Atũgĩrie rũhĩa rwa mũndũ wake ũrĩa ũitĩrĩirio maguta. Nake Elikana agĩcoka Rama, akĩinũka gwake mũciĩ. Nako kaana kau gagĩtungatĩra Jehova karĩ he Eli ũcio mũthĩnjĩri-Ngai. Na rĩrĩ, ariũ a Eli marĩ aaganu mũno, matioĩ Jehova, tondũ-rĩ, ũrĩa athĩnjĩri-Ngai acio mamenyerete gwĩka maũndũ makoniĩ andũ arĩa mokaga kuo, nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ o wothe athiĩ kũruta igongona, ndungata ya mũthĩnjĩri-Ngai ĩgathiĩ nyama-inĩ ĩkĩrugwo, na njibe ya mĩthece ĩtatũ guoko, ĩgakĩmĩtobokia nyũngũ-inĩ ya kĩgera, kana thuburia, kana gĩteng'ũ, kana nyũngũ ya rĩũmba. Nayo nyama o yothe ĩrĩa ĩrĩthecwo na njibe ĩyo ĩkarutwo nayo. Mũthĩnjĩri-Ngai agethiĩra nayo. Ũguo nĩguo mekaga kũu Shilo, mageka Aisiraeli othe arĩa mathiaga kuo. Ningĩ-rĩ, ona maguta matanacinwo, ndungata ya mũthĩnjĩri-Ngai ĩgathiĩ ĩkera mũndũ ũrĩa ũkũruta igongona atĩrĩ, heana nyama ĩkarangĩrwo mũthĩnjĩri-Ngai. Nĩ ũndũ ndangĩoya nyama yaku ya ndugo tiga o njĩthĩ. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio angĩmĩĩra ũũ, amba ũrũgame hanini mũira wa macine maguta, na thutha ũcio ũcoke woe o ta ũrĩa ũkwenda. Ndungata ĩyo ĩkamũcokeria atĩrĩ, aca, ũkũnengera oro rĩu. Kwaga ũguo, ngũmĩyoera na hinya. Naguo wĩhia wa aanake acio wakĩrĩ mũnene mũno mbere ya Jehova, nĩ gũkorwo andũ nĩ manyararaga ũhoro ũcio wa kũrutĩra Jehova igongona. No rĩrĩ, Samũeli nĩ gũtungata atungataga mbere ya Jehova arĩ o mwana mũnyinyi, ehotorete ebodi ya gatani. Ona ningĩ nyina nĩ amũtumagĩra gakanjũ, akamũtwaragĩra mwaka o mwaka. Hĩndĩ ĩrĩa
mbatania na mũthuriwe makarute igongona rĩrĩa rĩarutagwo mwaka o mwaka. Nake Eli agĩkĩrathima Elikana na mũtumia wake akiuga atĩrĩ, Jehova arokũhe mbeũ na mũndũ wanja ũyũ ya gũcoka ithenya rĩa mwana ũyũ wamũrĩirwo Jehova. Nao magĩkĩinũka kwao mũciĩ. Nake Jehova agĩkĩng'ethera Hana, nake akĩgĩa ihu. Agĩgĩciara ihĩĩ ithatũ na airĩtu erĩ. Nake mwana ũcio ti Samũeli. Agĩkũrĩra kũu mbere ya Jehova. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Eli arĩ mũkũrũ mũno, na nĩaiguaga maũndũ mothe marĩa ariũ ake mekaga Aisiraeli othe, na ũrĩa makomaga na aka arĩa marutagĩra wĩra mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Nake akĩmoria atĩrĩ, mwĩkaga maũndũ ta macio nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ-rĩ, nĩndĩraigua ũhoro wanyu na andũ aya othe wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ moru. Aca, ũguo tiguo ariũ akwa. Nĩ ũndũ-rĩ, ũhoro ũcio ndĩraigua nĩ mwega, ti mwega. Nĩ kũhĩtithia mũrahĩtithia andũ a Jehova. Mũndũ ũmwe angĩhia mũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ, Ngai nĩakamũcirithia. No rĩrĩ, mũndũ angĩkĩhia Jehova-rĩ, nũũ ũgakĩmũthaithanĩrĩra? No rĩrĩ, ona gwatuĩka ũguo, matigana kũigua uge wa ithe wao, nĩ ũndũ Jehova nĩacirĩire kũmoraga. Nake mwana ũcio ti Samũeli. Agĩkĩrĩrĩria gũkũra, akĩendeka nĩ Jehova ona andũ. Na rĩrĩ, hagĩgĩthiĩ mũndũ wa Ngai he Eli, akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, githĩ ndiagũrĩire nyũmba ya thoguo hĩndĩ ĩrĩa marĩ ũkombo-inĩ Misiri mũciĩ wa Firaũni? Ningĩ-rĩ, githĩ ndiathurire thoguo ngĩmwamũra mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli atuĩke mũthĩnjĩri Ngai wakwa, nĩgetha ahaicage kĩgongona-inĩ gĩakwa, acinĩre ũbumba ho, na ehumbage ebodi arĩ mbere yakwa? Ningĩ-rĩ, githĩ ndiaheire nyũmba ya thoguo indo ciothe iria irutagwo nĩ ciana cia Isiraeli cia mahaki ma gũcinwo na mwaki? Rĩu-rĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte mũgũthe igongona rĩrĩa ndutagĩrwo na hati, ona indo iria irutagwo cia magongona o icio ndathanire irutagĩrwo gĩikaro-inĩ gĩakwa? Nao ariũ aku ũkamatĩĩa kũngĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩnoragia na indo iria njega mũno makĩria cia magongona mothe ma andũ akwa a Isiraeli. Tondũ ũcio Jehova, Ngai wa Isiraeli, ekuuga atĩrĩ, ti-itherũ, nĩndoigire o kuuga na ma atĩ andũ a nyũmba yaku ona nyũmba ya thoguo megũtũũra mathiaga mbere yakwa tene na tene. No rĩrĩ, rĩu Jehova ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũrondaihĩrĩria, nĩ ũndũ-rĩ, arĩa mandĩaga nĩo ona niĩ ndĩrĩtĩaga, na arĩa mamenete nĩmarĩonagwo ta matarĩ bata. Atĩrĩrĩ, matukũ nĩmagoka marĩa ngakũnina hinya, ona nine hinya wa andũ a nyũmba ya thoguo, o nginya hakaga mũndũ ona ũmwe mũkũrũ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nawe nĩũkona thĩna ũrĩa ũkoneka gĩikaro-inĩ gĩakwa, ona harĩa Ngai akahe Isiraeli ũtonga wa mĩthemba yothe. Na hatikagĩa mũndũ ona ũmwe mũkũrũ thĩinĩ wa nyũmba yaku tene na tene. Ona mũndũ waku ũrĩa itakeheria biũ kĩgongona-inĩ gĩakwa-rĩ, agatuĩka o wa gũtũma maitho maku mabicĩrĩre more, na wa kũiguithagia ngoro yaku ũũru. Ningĩ andũ othe arĩa marĩongererekaga thĩinĩ wa nyũmba yaku-rĩ, marĩkuaga matuĩka andũ agima. Naguo ũndũ ũrĩa ũgakora ariũ aku erĩ, Hafini na Finehasi, nĩguo ũgatuĩka kĩmenyithia harĩ wee. Naguo nĩ ũyũ, atĩ o erĩ magakua o mũthenya ũmwe, na niĩ nĩngeyarahũrĩra mũthĩnjĩri Ngai mwĩhokeku, ũrĩa ũgekaga maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yakwa, ona marĩa ndĩcirĩtie, na nĩngahanda nyũmba yake itũũre ĩrũmĩte.
na nĩ agatũũra athiaga mbere ya mũndũ wakwa ũrĩa ũgaitĩrĩrio maguta tene na tene. Na nĩ gũkũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgatigara wa nyũmba yaku nĩ agathiĩ kũmũtũrĩria ndu nĩguo aheo gathumuni ona kamũgate, na acoke oige atĩrĩ, tahe wĩra ũmwe wa mawĩra ma athĩnjĩri Ngai nĩgetha nũmage kenyũ ka mũgate. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro citũ ona mĩoyo itũ, na makĩria mothe cia kũũmĩrĩria ngoro citũ na cia gũtũhe mwĩhoko na cia kũmenya atĩ kwambĩrĩria ti gũkinya. Na marĩ mbere macokire thutha. Ũcio nĩ Gĩkũyũ waugire, no nĩ maandĩko ndathoma. Mwathani akũhe hinya wa gũtaũkĩrwo na akũhe hinya wa kũmenya ũrĩa mũtũrĩre ũkoragwo wĩna Ngai. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũrakũnyũrũria ona kana mũndũ ũrĩa ũrona ta ũtangĩgĩa. Wĩhoke Ngai na Ngai nĩ agũtũũra akũmenyereire na agũtongoretie na akũrathimĩte. Nĩ tũgũthoma ithoma rĩu rĩngĩ, no waigua ithomo rĩrĩ rĩa kũrathima, ũikũrũke hau thĩ, ũsubscribe na like na ũndigĩre thamanji, na no tũgũthiĩ tũtwarithanĩtie hamwe. Tithia thayũ na tithie wega. Thengiũ.